Hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, amũkagĩrwo na gĩkeno na ndũhiũ. Na kĩũria kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩ gĩa kwenda kũmenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Nĩ kĩũria kĩhũthũ kũrĩ aciari aingĩ, no kũrĩ aciari amwe, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũhaga ta ũrĩa kĩaritũhĩire nyina wa Ndung'u. No ngĩmũgĩa nĩ nderirwo ena gathĩna na ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana ũcio anine 3 weeks, at that tender age ndangĩahotire kuga mwana nũ, no nĩ arona nĩ ahana kahĩĩ. Ryan Mũirũrĩ nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa kĩrehaga hamwe aciari ta nyina wa Ndung'u, akiuga nĩ moritũ marĩa onake agereire matũmĩte akorwo ekĩrĩire gũtetera na gũthomithia mũingĩ atĩ ti ciana ciothe ihotaga gũkũrĩkana. Thutha wa kũgeria ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, Inoro FM nĩyo yarĩ ya mbere kũhe chance ya kwaria. Intersex, mwena ũmwe no akorwo ena matumbĩ ma mũtumia, mwena ũngĩ ena matumbĩ ma mũthuri, na icio nĩ ciĩga iria cina thĩinĩ tũtarona na maitho. Hena ciĩga iria rĩu iria tuonaga na maitho, iria citũmaga tũ define mwana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, nĩ ũkoraga mbica ĩrĩa ĩroka hau rĩngĩ ndĩrahota kũheana clear, na Gĩthũngũ twĩtaga ambiguous genitalia. Okorwo hena mbica ĩtarahota gũkũhe wega kana nĩ mwana wa kahĩĩ kana mwana wa kairĩtu, kana hihi nĩ ũkoraga nginya harĩ na ciĩga cierĩ, toguo andũ aingĩ moĩ, okorwo hena ciĩga gĩa kahĩĩ kana kĩga gĩa kairĩtu. Arĩ mwana wakwa wa mbere, so niĩ ndiakoretwo nyonete ciana ingĩ ũrĩa ikoragwo ihana, no nĩ wakoraga nĩ ũrathiũrũrũkĩrio, ũkarigwo nĩkĩ kĩratũma magũthiũrũrũkĩrie gĩthemba kĩu. Ruo rwa kuona gakenge gake gagĩtangĩka, ruo rwa gũtirikwo nĩ mũthuri wake, nĩ moritũ marĩa nyina wa Ndung'u atũnganire namo. Kuona gũkorwo thĩna ũyũ ũtegũtaũkĩka, kũrĩ na andũ maũkuruhanagia na maũndũ mangĩ na kwerekeria rũmena rũtarĩ njĩra kũrĩ o. Gũgatuĩka anga mami ndaracĩtie gwa cũcũ, baba ndaracĩirie, ũkerwo maũndũ maingĩ nĩ kĩrumi. Andũ maigaga tũkoragwo twĩ kĩrumi na ithuĩ nĩguo twaciarirwo tũhana ũguo, tũtikoragwo twĩ a curse. Intersex ciana kana intersex andũ agima nĩ marahĩtũkĩra maũndũ maingĩ ngũrani, na makĩria mũno magakorwo nĩ mara discriminatwo kana kuonerwo kana ona kũrumwo. Ona thutha wa kũrera mwana wake ta mwana wa kahĩĩ, nyina wa Ndung'u nĩ atũngirwo nĩ ũndũ materĩgĩrĩire ũrĩa wahanĩkĩire Ndung'u arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15. Nĩ akinyire handũ akĩanjia kuona menstrual period ĩrĩa after 21 days no nginya angĩakorirwo akĩũra cukuru akarũgĩra igũrũ. Na nĩ wakiona mwana wa kahĩĩ e kĩrathi acokete akagĩa kahinda gacoka gakanyita nguo-inĩ yake, na mwana ũcio nĩ amburirwo mũno cukuru. Ndũngĩona wĩra nĩ ũndũ wa appearance ũrĩa yaku ĩhana, arabu nĩ ũndũ wa document ũgakora ta rĩu niĩ njĩtagwo Sharon, na wandora ndũrona Sharon, ũrona the man, so andũ magakũ judge wrongly, ũgakora ona wĩra harĩa ũrathiĩ gwetha nĩ ũretigĩra. Na Hashon ũrĩa na hau kabere wetagwo Nancy, no maya timo marĩtwa make, augĩte moritũ marĩa onake agereire nĩ matũmĩte ecũranie kwĩgera ngero. Nikapata break ime nini, voice imeanza kubreak. Mimi nikaona sipati hizi nini wasichana wanapata periods, sikupata, nikaendelea hivyo. Nilikuwa na challenges mingi sana kwa sababu hata shida ya kujisaidia, nilikuwa naenda ladies toilet. Sasa najua ukifunga ndani hakuna mtu anakuona. So no nginya angĩetereire mehere othe yuraino-inĩ, aingĩre kĩoro ahane tarĩ kĩoro kĩnene areteithia. Getha twakoragwo tarĩu onokorwo nĩ cioro rĩ, twakorwo na cioro unisex, kĩoro kĩngĩthũrĩrwo nĩ either mũtumia kana mũthuri. In fact, ngũria atĩrĩrĩ, Maria, mĩciĩ ya andũ nĩ gũkorwo kwĩna kĩoro kĩa mũtumia na kĩa mũthuri? How comes waima na gũkũ nja nĩguo twendaga gwĩka ũguo? Atĩ kĩoro kĩu no ũhote gũthiĩ wĩ free ũtathiĩte na o ĩrĩa ndĩrakorwo atĩrĩrĩ ndĩcategorizĩtwo. Koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩra rĩ, ndũkwambia kũndora atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma Ryan mũndũ masculine ũguo aithiĩ kĩoro kĩa ladies, nĩkĩ gĩatũma mũndũ feminine ũguo aingĩra kĩoro kĩa gents? Kwaga gũkorwo matambũrĩkĩte ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na rĩngĩ ona ma bengi. Ryan ndamũteithũkirie akĩenda kũnyitwo nĩ thigari kũrĩa Limuru athiĩte bengi gwĩka transaction. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaneanire tera ũcio, onire tarĩ gwĩtua ndĩretua mũndũ ũngĩ. Na ngĩkora nĩ ndakĩoywo nĩ security, na nginya makĩhũra haro yarĩ nene mũno, makĩgeria kũnjĩra njuge ndĩ ũ Ruth, no ndamũtiga kũ, tondũ hihi kwa ihinda rĩu ngwĩciria magĩciragia nĩ mũndũ ndakidnap, ndagĩũka kũruta mbia ciake na akaunti yake. Mũthigari arona ona mũndũ wa bengi arona mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũrũme, no rĩtwa haha nĩ rĩa mũirĩ rĩa mũirĩtu. Nake nĩ akoretwo na ihinda iritũ, tondũ ona oro rĩu thutha nĩ aranyitĩtwo hĩndĩ ya curfew, no ona anyitwo manyitirwo kĩndũ weekend na akĩrokio igoti-inĩ na magĩtuĩrwo na angĩkorerera e remand. No Kenya National Human Rights bado nĩ mandeithĩrĩirie, nĩ matũmanire kuo na makiuga mwana ũcio etherwo handũ angĩigwo, atige kũigwo kũrĩ atumia na atige kũigwo kũrĩ arũme, ethwo handũ angĩigwo. Nĩ makeneire thirikari nĩ matacũkia marĩa ĩtacũkĩtie hamwe nao, na marĩ na mwĩhoko wa atĩ mendekithia marĩa marĩ mbunge-inĩ ya Senate nĩ megũkinyanĩra. Tũgĩkorwo twĩna committee ya administration and justice ya National Assembly ĩtongoretio nĩ Kamama, tũgĩtwara petition ĩyo, tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩa Mombasa tũgĩka retreat na tũgĩkorwo na report njega mũno, very good report. Riboti icio yaheanwo kũrĩ Attorney General rĩ, nĩ gwacokire Attorney General agĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Intersex Persons Implementation Committee. Koguo komiti ĩno rĩ, kana kamĩtĩ ĩno rĩ, nĩyo ĩrahota gũteithia mũno kuona atĩ mũingĩ nĩ ũrahota kũmenyithio maũndũ makoniĩ ciana ici ciretwo intersex children na intersex persons marĩ othe, na kwenda kũmenyithia andũ othe a thirikari atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheana services iria ciagĩrĩire kũrĩ andũ aya. Thutha ũcio nĩ ngoretwo ngĩ-sponsor watho wa gũcenjia Registration of Persons Act nĩgetha ũkorwo ũkĩ recognize the third sex ĩtagwo intersex, nĩgetha makorwo, tondũ aya ti arĩa ũiguaga atĩ andũ a homosexual kana kĩ, aca, aya nĩ mũndũ ũciarĩtwo ũguo, yani kĩga kĩa ũciari ndũngiuga kana nĩ kĩa mũndũrũme kana nĩ kĩa mũtumia, mũndũ aciarĩtwo ũguo. Koguo ti ũhoro wa gwĩcenjia kana kũhũthĩra ciĩga icio ũrĩa gũtakĩagĩrĩire. Na nĩ tũhotete nginya gũkorwo tũkĩoya data cia aciari na nginya anake arĩa anake kana mayuthi marĩa twauga nĩ intersex persons, nĩguo mayuthi mau marĩ intersex persons rĩ, tũhote kũmenya mako marĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ marahĩtũkĩra, nĩ challenges irĩkũ marahĩtũkĩra, na nĩguo ona twathiĩ kũrĩ thirikari, rĩrĩa twa report kũrĩ thirikari rĩ, ũgakorwo ũkĩmenyeka nĩ project irĩkũ mangĩheo, nĩ atĩa mangĩteithĩka. Thĩ yothe ĩgĩkinyanĩria mũthĩ wa intersex, ihoya rĩao no rĩmwe rĩa gwĩtĩkĩrĩka na kwaga kwamũkwo. Aya aitũ ti kuonja thĩna ũrĩa menaguo ũrabatara tu kũrecognizewo tu hanini, maheo hinya atĩ nĩ kũrĩ ciana cia mũthemba ũcio. Make sure nĩ wa create impact, nĩ wa make sure nĩ wa create awareness, tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gũkorwo andũ aingĩ matiũĩ. Make sure tu we wa nyita kana we ũĩ nĩ ma andũ acio nĩ makoragwo kuo kana intersex twĩ kuo, ndũkanaigue shy kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Mũingĩ ũngĩtaũkwo intersex nĩa, no ũhote kũmaiyũkia na kũmahotithia gũikara mũtũrĩre ta wa andũ arĩa angĩ, mũtũrĩre ũtarĩ wa kwamũkwo kana kũigwo keheri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.